ndare ni kuri tunyamu tungi tutakuraga guku indo itakuraga guku ni kuri makuno meho ma githemba ni kuri pomegranate iria itagwo kungumanga ni kuri beetroot manyamu macio mothe macio ni mathondeka complete diet. We nona especially ithuĩ arĩa tũrĩ icagi-inĩ nona gatari mo tuikaraga ati ona mũndũ akĩruga takorwo wa consider balanced diet ati mũndũ nĩ athi nĩ ahagira irio ati wiga ati mũciari agĩũka kũrugĩra irio ciana ciakĩrio ati menye ndaruga balanced diet nona hata tutikaga caution ĩyo. Aca harĩ kaũndũ kamwe harĩ kĩndũ tũgĩte atĩa disconnect. Mũndũ ambĩrĩria gũthomithio vitamini na maĩ na carbohydrates na nyamu ciĩtagwo fats ambagĩrĩrio wanu na athomaga nginya agathiĩ university na akarĩkia wathomithagio nutrition no maticokaga kũnyitania rĩrĩ nutrition ĩno nderirwo rĩ ndĩ study 3 ngĩrwo vitamin C ndĩ university ngĩrwo vitamin C ndĩ gũkũ form 4 ngĩrwo vitamin D ndĩnyitĩkaga wega andũ nĩ maremirwo piũ nĩ kũmenyithania kuma kĩrĩa tũngĩta rĩrĩ kuma mũgũnda kuma manyeni-inĩ kuma mathoroko-inĩ kuma ma spinach-inĩ kuma kwĩ ma beetroot kuma na kũu rĩ na kũrĩa atĩrĩrĩ ũgũkĩona mũthuri atinda akĩrĩma acoka ainũka oya matumbĩ matano athiĩ namo tondũ ndoĩ endia agũra cukari bubafu kana kona rĩngĩ ukora mũrĩmi especially the Africans na andũ a Central ithuĩ nĩ kuona mũndũ arĩmaga iria no ũkendia rĩothe nduka-inĩ ũgatigwo na kanini ũkũgũre cukari ũkaruga mathaci ũkaminjũkagia iria shwa na nĩ wendirie ũgacoka ũkarwara iria ciothe ũkũgeragia gũsave ikarĩo nĩ mũrimũ ũkona mũtumia nĩ ekwenda kũgĩa twana nĩ ũndũ wa problem ya diet and lifestyle kũrĩa na gũikara nĩ kĩrĩa ararĩa na ũrĩa araikara na ũrĩa aranyua na ũrĩa araruta wĩra nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ akaga kana agoka gwakwa. I'm a specialist in fertility. Ndathi kũmũthima rĩ gakora ndarĩ D3 na ndũngĩciara ũtarĩ na D3 na wĩ makondo-inĩ ngĩthi kũmũthima rĩ gakora harĩ nyamũ ciĩtagwo folic acid rĩu na rũraya rĩ nĩ andũ ogĩ mũno matũrehagĩra rĩu cia burĩ ciĩtagwo folic acid cia burĩ cigathiĩ ikaheanwo gũkũ mathibitarĩ-inĩ o mũtumia athi gũcera ona angĩhĩtũkĩra kũu korido-inĩ akaheo folic acid kĩrĩa atarerwo nĩ rĩrĩ ma spinach mena maita 10 ma folic acid ma karĩa aheirwo na spinach rĩ cina bioid folic acid ina methyl folate the better portion the better side ndaheane kĩrĩra kĩa mũndũ ũkwendia matumbĩ akagũra cukari naguo rũraya rĩ cukari nĩ kũbanwo reka atĩa andũ matikanyue ũkona mũndũ aranyita ngwacĩ akarĩma ngwacĩ na nĩcio one of the best foods irio iria njega mũno cia kũroka kũrĩa breakfast agathiĩ akendia kĩohe gĩa ciringi 200 akagũra cukari na akagũra makemiko agoka kũnyua mo endia indo iria njega ngwacĩ endia ndũma endia matumbĩ endia makondo endia nyanya kwanja nyanya nĩ very good arume nĩ inyuĩ ndorete ũthiũ arume nyanya nĩ very good cika chemical getagwo lycopene andĩka ũguo na ũrore hau thimũ-inĩ yaku lycopene rĩ ĩkoragwo nyanya-inĩ nyanya kwanja yaringithio mwaki yarugwo hanini ĩgũtũma akorwo nĩ hinya ũcio wa ũndũrũme ũingĩhe maradufu ũngĩmenyera kũrĩa nyanya ta 3 ũguo mũthenya nyanya 3 mũthenya nyanya 3 na ũkarĩanĩria na rĩrĩ na gatumbĩ boiro ona gatumbĩ o ũrĩa ũrenda kũrĩa matumbĩ ũgacoka ũgacarania o kũrĩa ũrĩona ta rĩu ndĩrona thikũ ici ona indo ta thamaki ciĩkuo mũno Central ona gwĩ kũndũ gwĩtagwo harĩa ha thamaki nĩ ũrĩa kwĩna thamaki nyingĩ no nĩ ũkuona mũndũ ũtarĩ arĩa ũgũkorana na mũndũ ũtarĩ arĩa metagwo matũ makandamia ahandĩte maingĩ orio ũhiraga kũ kwendia rũraya ndeyũragia atĩrĩrĩ nĩgetha ndege ĩrĩũka ĩtige andũ ĩkue makandamia rĩ na ĩkue makondo rĩ ĩtigire andũ nĩkĩ yakua indo icio yatwara rũraya ona kĩũria kĩmwe ndĩyũragia tondũ in your practice ya gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ for a long time na for ihinda inene rĩ mũrĩmi mũngĩ nĩ akoragwo akĩmenya hihi ng'ombe yake ĩkoya ndume rĩ
ni akoragwo akiui ni kumigurira cumbi irabatara cumbi ni gubatara ni kumitheciria dawa cia vitamini ni ahota kurumbuia ng'ombe yake nigetha ona angenda yende ndume ni we cumbi uria angimihe nigetha yende ndume ona itindaga kianirwo na kameme na TV kiuri kende yuragi ni ati ithui nikigituma ithui henda turakorwo tukirora nyamu cia githaka kana nyamu ici turarithia twi very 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 concerned no gwakinya ni ugima mwega itu wa mwitu tinda akorora maruta mau wariganirwo ni mutoka ukona muthuri oi muthenya uria pick up giake kuru gigathie service ni oi gacuma karia kothe kamugiaga no we ndeyui aremereirwo ni mitugo yake yoriri niki ndeyui haya uyu ni arugire ndanamenya kana mutumia urugire ri nake no athiete college nyu atumia ni nyu murikite ni athire college ambiriirio standard 3 guthomithio horo wa balanced diet agithomithio kuruga akirwo nyeni ndukatherukagie muno ndukarugage for a long time akirwo horo wa matunda akirwo horo wa ndimo akirwo horo wa ndare akirwo horo agikuka eritwo no gwake ungimuria atiriri indo ici wathomithirio ri we ni uriaga andu aku ri ni mariaga ni wikiraga irio-ini na riu ni thiku ici tondu wa riri only about 30 years ago ndikamwana kanini no ndirakura ndukatiga kunjikia 30 years ago ndiruragira riri irio twekiragirwo irio na cietagwo itaharia irio tondu ciarutagwo na kabakuri kana koiga kana kaihuri getagwo ka muihuro igekirwo handu gitaruru-ini getagwo kameni one ngwendeire gikuyu riu ri hau muritharanaga na mbea wona woya irio icio cina riri cina mbembe cina mboco cina noe cina irigu cina waru cina kahurura cina mathoroko irio icio ni complete na gathuri wona gathuri tani kanyua karia kanyua iria ukonaga ciana ciake na tumia ni atano ri na o mutumia na twana average ya tuna kana tutano ri tuothe ni twake na ni arahota riu thiko ici ni viagira kwenda gote kurwara ngoro ni tondu ni twoi na gikuyu ni oi onakorwo ni anyua njohi ri ndekunyua uria muranyua gwakia mukinyuaga ona eragwo atiriri inyuiro tirio itogonero wamenya riu urarigwo ni njira guthie kioro na ni uroka ugithugumaga hakuhi inuka na wainuka wakinya mucii ria riu andu aya matiriaga magucoka magauka gwakwa ngamera riu kirihe consultation makariha ngamera thii muthimwo ni Dr. Wanyonyi magathimwo ri akerwo uyu ri ni malnourished eciragia ni ariaga tondu ni aria riri kilo ya nyama kumbe hatiri kindu ona kimwe githire kuria matumbi-ini ma undurume kana ma mutumia gutiri riu ri matiui in short mati applyaga kiria wathoma college ri ni hinya muno ma apply the same in their kitchen ko turiga mundu ni akoragwo akimenya irio balanced diet ni iriku araria na kwina move riu uguo roiga we ahead of time tondu wa riri thiini wa thi yothe ri kwina gikosi kiroka kiretwo atiriri food is medicine and medicine is food utanathi kugira dawa ri utanagira dawa ya for example just an example ya arthritis ri wagiru ni gukorwo urite kanyamu unyuite kana ukaria kanyamu getagwo turmeric that brings us to another topic tugira twaririe atiriri ithwe twetikitie mundu aigwa muto kimuria gathiukagira dawa chemist waigwa ringi wina infection wina wewe cire wina infection ugathiukagura dawa over the counter ni magwati mariku mundu erehagira especially hindi urathi kugura dawa over the counter ni mogwati maingi muno tondu hari ka problem gathia na mbere hari kindu gitagwo atiri ni marigitari hasa marigitari ma pharmacy marigitari ma medicine gitagwo pharmacology I'm a pharmacologist myself pharmacology no yugaga atiriri hindi ro meririe dawa ri wameria dawa iretwo paracetamol kana panadol ni ritwa riria riyo muno ri kana brufen ri wamemeria na kanua ri yukire mutu atia ikinyire mutu niki ikinye igerire ha I'll give another example probably to make it clearer kareherwo murwaru ngero murwaru ne gutwarwo thieta athie thieta gwika atia urutwo mwana the simplest example ni cesarean
nitukumũgonia agonagio naki arĩ kũrĩithia atĩa mũndũ ũyũ atemwo arutwo kĩhĩ gĩa kiro 4 kĩigwo kando arutwo thigira ndwĩtagwo thigira na Gĩkũyũ Gĩkũyũ rĩ kiugaga njogu ĩtagwo njogu ti thigira arutwo igwo kando ng'ombe nĩyo ĩ thigira but the same no the same thing arutwo indo icio ciothe cigwo kando anaizeshia rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ anaizeshia ĩno nĩ ndũ ukomia mũndũ atuĩke unconscious ĩno rĩ nĩ ndũ na angĩthiĩ kũu gatagatĩ-inĩ kũrĩ mokĩraga akauga Njeri na nĩ hĩndĩ tũhiũ tũragambania karagaca Njeri agokĩra akagurumũka ũngĩka atĩ acoke toro na ndakamenye ũrĩa arekwo na ndakonio indo icio na maitho nĩ mateirwo matũ nĩ mateirwo nĩ ateirwo ciĩga ciothe ĩyo nĩyo pharmacology mechanism of action ekirwo atĩa nĩgetha agone rĩ kũgonio rĩ nĩ hĩndĩ thĩinĩ nĩ hĩndĩ araheo mwana nĩ mũgonie mweterere hau agonagio atĩa rĩu marĩgĩtarĩ maitũ rĩ nĩ mateage raini ĩyo na nĩ raini very important na nĩ ũroria atĩrĩrĩ ndawa ĩno mũgũrire over the counter rĩ nĩ ndũ ĩrutaga wĩra atĩa ĩtiga ma side effect marĩkũ ĩtanauma na we wathi wegũrĩra ndawa wegũrĩra ndawa akorwo nĩ ndawa antibiotic rĩ nĩ yathie yekĩra kĩndũ gĩtagwo resistance nyitĩra hau ndagĩtarĩ tũrenda twambe tũthiĩ break nĩgetha tũke we pick it from there tondũ menye andũ aingĩ maratwĩrĩra ũguo tũrĩga maita maingĩ mũno rĩrĩa mũndũ aigua ũru ona eko hena andũ makoretwo magĩthondeka mũno nĩ atumia especially hĩndĩ ya mena infections iria ciroka nĩ aragĩa maĩ marauma na gũkũ kana kĩndũ kĩmwe ekaga nĩ atĩ athiaga akagũra ndawa discharges nĩgetha agethondeka ndoĩ kana rĩngĩ akaigua mwana nĩ ahio akaiga nĩ homa kana eka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkona mũndũ angĩgathiĩ thibitarĩ na ikarie hĩndĩ nene mũno ona mahoyanaga ndawa nĩ ndamagiria haya ũcio nĩ daktari Ignatius Kibe twakwarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrĩre na tũcoka wakĩrĩ toro ũhoro wĩgiĩ kũgũraga ndawa na noguo tũrathiĩ na mbere tũkĩendia maya no maũndũ marĩa twĩkaga oro wa kawaida no nĩ ma-affectaga mũtũrĩre oro mũthenya nĩ ngwenda gũkwĩhoya na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno wambe twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrio hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya riri na ũgima Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwigana Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samido akuihorere Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihorere Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihorere Matahama Miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu hora tikiti waku kuhetokera *672*55# Oka Turumanire Mataha maitu Makaino Keita Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca
kuiyire thiri cia uria ungikomberwo mbeca raithi thutha-ini tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Thank you very much kwa cokeria ngatho cia manya muno tondu twonete amwe na ithu thini wa tabara ya riri na ugima umuthi turathi na mbeko tukeria mistakes iria andu makorwo magika thini wa uturo especially thini wa muikaranirie na uturo-ini wa ugima mwega wa mwiri ugekora ni weka maundu magatura makuhutitie na njira makanirigire mo turakorwo tukiaririria ni jetongo wa Karanja MC twina Dr. Ignatius Kibe thini wa studio citu kwina ndogima gwitaga Inyathio Kibe twinake but Inyathio ni Ignatius ni Gikuyu riu ri ona bita toe Petro Elizabeth tu ithabethi mutumia wa gwitu turahete gitio muno Ngai amurathime ri abatithitio Agnes ona ngituraruta wira nake gwa Kang'ata ri etagwo Dr. Agnes Kiwara nuria tumwitaga na Gikuyu Wanyethi Agnes ni Wanyethi koguo na rio Inyathio no rio Ignatius riu ri tugithie break ni tukoragiria horo wigie kuthia kwigurira ndawa ati tondu waigua ni waturwo ni gutu waigua ati githuri ugaiga ni pneumonia waigua maguru magituro geciria ni gauti ugathi kwigurira ndawa ndurathi kuona ndagitari kengwire mutino hari andu mehoi gakurubu kehoi na nio ndirorotai menda kumena mamene na ni colleagues ciakwa mendagia niki na nio ogi we biacara tondu onida kigite chemist yake nigetha one mbeca we asha ni kuri kindu gitagwo riri ethics and professionalism tari mundu aigite nduka ri mutumia kauma na kuga nyenderia moxiro ya mwana aragea no rugari nawe ukaigira na hau no karuta ri pharmacist you are wrong you are going against chapter 244 Kenya law chapter 245 Kenya law urathi against the what do you call the chitago ethics ya profession hiyo nitariri nita uria gwathire atiriri ati mundereba uria ukuaga mundu wa vetinary ri agituika ni athondeka ng'ombe ni uru don't do it turauga atiriri urendia amoxicillin uraciendia riri 15 ati nyenderia kamoxicillin kamwe ngaringerie mwana apana that is wrong nyenderia riri dawa ya virus mwana na virus ya homa ĩrĩa ĩtagwo influenza ukaruta na hau thĩinĩ ukamwenderia dawa nĩ mutino ukerwo nĩ mũirĩtu atĩrĩ ndĩna discharge na gũkũ ndĩna discharge roima rĩrĩ njĩra ciakwa cio ciari kana thakame yakwa nĩ ingĩhire kana thakame nĩ rauma na clots tumakoya thakame yakwa rĩ roima ta rĩrĩ ta tunitari inithie ukaigira na hau thĩinĩ ukamuhe rĩrĩ chlormifenicillin ukaigira na hau thĩinĩ ukamuhe rĩrĩ clotrimazole ukamuhe dawa ya gwĩkĩra na kũu thĩinĩ ndũnathima ndũmenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ ndũnamenya thakame ĩno kana roima cervix kana roima endometrium kana roima na kũrĩa kana nĩ cyst nacio kana nĩ nyamũ igwĩtwo mĩrimũ mĩingĩ no ukorwo na fibroid no na nĩ wamwenderia dawa ya gũtiga kura na wamwenderia ĩngĩ ya gũtiga gũita mahira macio araita kana discharge wamwenderia kĩ mbeca icio kaingĩ kinyita ona waciĩkĩra hau money getagwo atĩa kanyamũ kau gekĩragwo mbeca ithandũkũ rĩa mbeca igũkũrĩa good uguo nĩ kwenda atĩ ndagĩtarĩ oiga atĩrĩ mũndũ nĩ atanamba gũkorwo ndakehe ndawa ndake gwĩtagwo prescribe ndukehe ndawa over the counter prescription is wrong uguo tita kuga mutikendie nani proprietary ici ingĩ rĩu icio cia pain urarĩrĩirie
cia kũrarĩrĩria no warika kwendia antibiotic antiviral warika kwendia ndawa cia blood pressure rĩngĩ ona ũkoraga mũndũ ũcio tondũ ekũrĩagwo nĩ mũtwe tondũ auma na cancer ya mũtwe ekũrĩagwo nĩ mũtwe tondũ ena ga stroke karoka ekũrĩagwo nĩ mũtwe tondũ wa diabetes ekũrĩagwo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa blood pressure na nĩ warũgamia mũtwe ithe ndũĩ nĩ kũhumbĩka wahumbĩka gĩthĩna. Okay, nĩkĩo rĩu tũke rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ndaigua kĩgweta ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ngwacĩ na kũrĩa indo iria ingĩ ciothe na tuonete kwĩna mũture andũ thikũ ici andũ marenda gũkorwo makĩnyihia kiro angĩ tũgathiĩ gym angĩ tũgeka ma exercise ũguo bata wa gwĩka ũguo nĩkĩ? Nĩ rĩrĩ tuciĩtaga rĩrĩ non communicable diseases nĩ nyingĩ mũno kwanja gũkũ kwa andũ aya mwaragia rũthiomi rũrũ tũraria magĩaga na diabetes type 2 diabetes magĩaga na blood pressure nĩ magĩaga na mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ũgakora mũndũ nĩ arĩ glaucoma ya maitho nĩ arĩ cataract ritho no ambire kũhĩngĩcwo nĩ pharmacist kana kũhĩngĩcwo nĩ ndagĩtarĩ ndanathimwo na rĩngĩ ona gĩthimi kĩrĩ o hau no ndanathimwo cukari rĩ ũthimagwo ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩhio gũthimwo cukari ĩrĩa twĩtaga random blood sugar na ĩyo ĩngĩ twĩtaga fasting blood sugar ndarathimwo na gathimi karĩ o haha no nakorwo no arĩhio rĩ gatingĩkinya ciringi 100 no nĩ ũramũhe ndawa igathiĩ ikongerera rĩrĩ blood sugar ĩrĩa igathiĩ ikarũa tondũ nĩ metabolic disease nĩ mũrimũ ũgũthiĩ ũgie kanyamũ getagwo rwariũngũ insulin ĩthũke insulin yathũka rĩ ĩthũkie ũrehe mĩrimũ ĩngĩ ta 10 katawa kau amũhere gathi karehe nĩ ũĩ ona ici kawaida ici cia kawaida tarĩu ndĩronire mũndũ arwarĩte mũrimũ wa higo nĩ ũndũ wa kũnyua panadol paracetamol nyingĩ ĩgathi gathondeka crystals in the kidney akarwara mũrimũ wa higo akarwara higo ikagĩa maĩ ikagĩa na cysts nĩ ũndũ wa kũnyua kwĩmenyeria atĩ waigua kaũndũ ateng'era nduka-inĩ akagĩra paracetamol waigua kaũndũ akagĩra nduka-inĩ rĩu rĩ inyuĩ mũrendia nene inyuogĩ rĩ na reke ngwĩre ngũgĩ andũ acio nĩ colleagues ciakwa na ndũngĩthiĩ gwĩka pharmacy ũtena A. In fact makoragwo me more qualified than medical doctors as it were harĩa makĩambĩrĩria semester ya mbere ya university moyagwo na A 48 over 48 makoragwo me very clever no rĩu rĩ ũrĩa ũnjĩrire acokire o ya ndawa ĩ atũtĩrĩria mũtumia ndawa na gũkũ rungu na ndoĩ kana nĩ banga ya radio nayo kana nĩ Escherichia coli nĩ bacteria kana ona nĩ amoeba ndoĩ nĩ ndũ aratũtĩrĩria na gũkũ atũtĩrĩria hakuhĩ kũiyũre rĩu rĩ take tũyũria atĩrĩrĩ that's a caution doctor nikĩtũthiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ bata wa gwĩka exercise mũno thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩ exercise nĩ very important tondũ wa rĩrĩ rĩu mĩrimũ ĩyo tũreta metabolic diseases ta diabetes rĩ rĩngĩ nĩ kũrehwo nĩ maguta marĩa wrong kana maguta marĩa maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ niĩ ndakondem in one time ndauga cholesterol nĩ njũru tondũ kwanja ũtarĩ na cholesterol ona sperm ndũngĩthondeka ona itumbĩ rĩtingĩthiĩ oogenesis no nginya ũkorwo na cholesterol no nginya ĩkorwo ĩ balanced exercise rĩ nĩ itũmaga ciĩga irekie inyue ciĩtĩkĩrie kũnyua insulin ĩyo ĩgacina ĩkaruta energy exercise rĩ nĩ igiragia mĩrimũ tarĩu andũ a rika rĩakwa rĩ aingĩ rĩ makoragwo na mũrimũ wĩtagwo sarcopenia nyama rĩ ciakũra sarcopenia nĩ ndũĩ nĩ nyama ngũrũ nyama ciakũra ikambĩrĩria gũtuĩkanga ũkona mũndũ nĩ agĩa na ona movement yake ĩgatuĩka arathiĩ agĩtũgũgaga nĩ aragwa rĩu koguo rĩ gũthiĩ gwĩka mazoezi na nĩkĩo wonaga athũngũ mena tarĩu haha nja ngũikarĩte rĩ ndona o hĩndĩ wĩna tũgui tũrĩa twĩtagwo atĩa twa maguanyĩrĩ twa white tũpeti marathiĩ magĩthakaga natuo tuchiwawa or something like that chiwawa ũkona nĩ marathiĩ magĩthakaga natuo noho rĩrĩ nĩho twarĩ na noho tũrĩ mũthuri woyaga magathĩ agathiĩ gũceha kahũa mũtumia woyaga bangai agathiĩ kurugĩra mboco kana kũhanda kana mwanake woyaga icembe agathiĩ gũtema marima ma kũhanda exercise nĩ exercise na nĩ gũteithĩrĩria gũcina energy nĩ gũteithĩrĩria ndũgatunguhe rĩu rĩ nyonaga atĩrĩrĩ gym
ona mundu ni gukuinira gym akwire ni ndathie gym no arathie gym na gikari gya kuonania atwara ngari yo kamitwara akenda kuingiria ku nyumba ya gym akamitwara nigetha yoneke ati ni kiprado ri agatwara hau ku na gym na haria uma ri no haria no ndanoka maguru ona ti akinyu kilomita 1 na ndanoka maguru akariha guku 5,000 akaigira akora kimukwa ta kiria kia plastic akamberia guthie no undu umwe na guthie my friend handå woe magathä uikå rå ke na kuu kä andå ũcehange marigå ũcehange kahũa kana å gä cimbe o hanini kana ona akorwo nä kiugå rä å ripä woe nyundo na mä cumarä å ripä kiugå rä u rä aratiganä ria aratiganä ria kå ripä kiugå aratiganä ria handå angä rutire wä ra gwake atiganä irie nginya gå gä thambio kana gå kä ripä wo ona ndangĩhota ona gũcenjio na ngirobu ndangĩtĩkĩra athiĩ gym nĩ njega ndirauga gym ti njega andũ magerie gwĩka exercise no na wĩra rutai wĩra rĩu nĩ andũ aigana matũraga marutaga wĩra ona ũndũ mugaga andũ arĩa matũraga mekaga productivity atĩ mũgũnda waku rĩ nĩ ũraina mũgũnda na nĩ mũgũnda ĩngĩ nĩ broti maguta na gũtirĩ kaboco handaga Take tuyurie atiri iyo ni exercise ke tuyurie nowadays ogwo andu ni kwina kaundu tu na nyonete guku town muno ukona andu marakua mai na tucuba magidi na guku barabara no ukona rimwe ginya rimwe andu ni marakua lemon water magekira garlic na magekira drink ciothe indo ciena ni wega muno ogwo the season ino ya covid kana niki sha ni internationally undu ucio urahutia America ono ngigugu riu ugugu America diet ugugu Australia ugugu India undu ucio wikuo the othe uhoro wa kurealize atiriri miti no twahetwo ni Ngai ri ni ri ndawa. There's no doubt about it. Na ni ndathomire githomo kimwe miaka 3 gitagwo pharmacognosy pharmacognosy gathomithagio riri muti muna garlic chemical na iyo gwitaga lemon ina ascorbic acid vitamin C ina mavitamini mangi maingi na ni gutuma mwiri waku ucanjamuke na ukire wega na ni natural na contrary to believe ati ni gukurehere ulcer ni maheni. I'm now saying it authoritatively gutire hindi ndimo ege ndithukagia no ndingithundura ndingituika niwe rarehe ki koguo atumia acio kana iritu acio ndirona magithie makuite tumai na gacuba na hau mai ni macio hena garlic hena turmeric hena ginger ni wega ni kidore tondu thiini wa mwiri waku koragwo 75% na twambirie kwirwo to start tu body 70 ungehihwo 75% yorito waku ri ni mai mangiiteka utigwo na 25 kilos ya ikorwo ma kilo 100 uguo ni kuga atia nigetha mwiri waku rute wira ri nigetha reactions ithie na mbere biochemistry ithie na mbere no nginya akorwo na mai ni wega guthie na mai na ni wega gwikira garlic na ni wega gwikira turmeric na ni wega gwikira ginger ni wega gwikira ni miti miingi ona riu ni tucokereire nginya tugacokerera kungumanga iria ita pomegranate tucokere ni kugwetete kinyamu kingi kiega muno na arume na atumia githoni meroni mararia gifenesi mbegu cia marenge ni njega turauga icio nicio ndawa na ti Kenya gwike ni thi yothe na ndetikaniria na andu acio kwina andu aingi muno moi horo ni njiguite andu mai complain makoiga ati horo wingi maguta maria marugaga irio especially maria turugaga namo maita maingi muno gwitu micii ni marehaga mirimo mingi ngurani ona cancer so we as a doctor ni maguta mariko tubatie kuhuthira kuruga namo ona utuika megoro muno na niki he maguta mahakirwo Jesu maguru hakirwo ni magoro muno metagwo virgin olive oil macio nimo best maumitwo thutha ni avocado oil ikondo riri ria kawaida namba 3 ni kiria gia na guku stigitagwo riri coconut oil icio nicio maguta maria wagirwo ni kuruga namo avocado oil olive oil
nyamu igwitwo maguta maumite miti-ini select na maguta macio ri tariu macio ma virgin olive oil ri guku matikuraga muno mutamayu metagwo mitamayu maguta ma mutamayu no mekuo nduka-ini anything else is wrong maguta mangi kurugaga na maguta saturated maguta ni wrong ni mahitia na ni kwiragwo atiriri ona no wimenyerie ungithie mikawa-ini ya thungu ri ani ndamita ya thungu na iguku gwitu Kenya ri ukora mararia maboga matari mahiu na maboga mara ma papo na ma lettuce na ni mararia na mekirite riri olive oil riu njuri atiriri in simple terms turori atiriri dagitari mundu angikate nigetha ikare muture heo thi as a doctor ungitugutara mundu mwira ati urabatara gwika u nigetha ukorwo gikara muture wina ugima mwega wa mwiri ukora no nginya tukure ona ni no ndirakora namba imwe no namba igiri ni riri kuria irio ti kuria poko macakura kuria irio cina uri guthomithanagio primary secondary high university mugathomithio mairio na ndo nginya ukorwo thomeire kuruga na kuria acha ona andu marathoma history kana physics kana mareka engineering ri magithomithagio horo wa mavitamini jari horo wa indo cia Kenya once again nyambiri na ikorobia hei papai hari kaundu ndiuragia ukona riri muthungu aumire Ruraya oka Kenya oya ika 100,000 ahanda mainabu na mothe agacoka agakua mo atwara Ruraya kindu kiu no nginya ikorwo ni kindu kiega muno ona ite ndiramenya wira wa mo ri ni ndimariaga ni undu wa gitumi kiriku haya makadamia ri ni mbegu ungiuria rume a Kenya beca turarutire ku ni makadamia makwa kilo 30 marendirio ni nyina ang'ania niho beca ici raumire ni uri waria we ikondo ikandamia makadamia ni mohinya wa guku ni mutuguta twagutuma manjuthi riu mahitia ri mutwarire ciothe Ruraya ni ari kaundu ranjira na ni wanjokera rita ria keri mundurume uyu akamagairia akendia riothe mundurume uyu akuragia nyanya akendia ciothe agatigia iria ndurikangie iria cina magunyo mundurume uyu ena nguku oyaga matumbi mothe agathie ona gwitu kuria ndereirwo nyumba iria ndereirwo ri nindonaga andu mangonie muno ndienda kumagweta akua matumbi agathie na mobroti akendia itumbi rimwe hindi uri mwa 20 cents akendia 10 akona ciringi 2 akagura njiri akainukia kubafu wewe ndiona akagura njiri kana thigara kana kanywa caina idathi mwagwire kigerio kiu tene niona inywe muthia kamweretho kana inywe mwikundi cia atumia uro akugaga ati sota ni cukari na cukari naguo ti mwega tondu riu ningi ni guthi guthukia ma insulin maria na nikio kugeire na riri na epidemic ya diabetes riu kire kigwenda kurinda gitari kingi ogima mwega wa mwiri andu kimuno tuko tukiona horo wingi andu ici fertility rate ni thiete thi muno to both men and women thina ni ki thina wa mbere ni ucio mirire miuru thina wa keriri ni mitugo lifestyle tari uri ni njukaga guku ngauma thaa thita kana thaa mugwanja ndathie na guku njira-ini ri ngoraga ungithie barabara ino ithiete airport kana ithiete Kamakis ri andu manyua njohi gugakea that's wrong wrong is wrong ona mwamitwara ku no wrong haya lifestyle wakora riri mutumia arerwo atiriri ona kunyua ti uru ona wina ihu ni uru urerwo ni Dr. Kibe ni uru kwanja mutumia ura plan ni kwenda kugia kana ri ukagea konje kana kamundu gakigu kegwire experience ile ukunjuragia ni kuraciarwo ciana ngigu muno no atuiria ri ukona atiri kana gaka ri kamenyire kunyua njohi kenda ya nyina tondu nyina aturaga eki emuriu riu akauma geka murebi ona ni ka addict koguo ri kuria wega hari kindu kimwe ngwenda kuongerera haha karanja guigwika ta the odd gukoma no nginya thiini wa mathaa 24 urute 8 ma gukoma ngakoma mathaa 8 gukoma ngoro wa deep sleep mathaa 8 koguo ri mathaa 8 riri wi toro ri
niguo sperm ituragwo niguo matumbi meruaga niguo mwiri ucokanaga iria ukunjiraga nyama ri niguo icokanaga mundu urekaga exercise muno kana mundu wendete mathako muno ona we uma gym ni utwikangire tunyama wi torori niguo icokaga na niguo riri uthambagio mwiri ni uthambaga withambaga mundu toro no nginya ugakoma ngoro wa gukoma nginya ukerigwo ukarota deep sleep mathaa manana every 24 hours no nginya ukome nigetha mwiri uripie na nigetha mwiri uthambio na nigetha mwiri ucokane kuria gutwikangite okay koguo maundu macio kuria wega uikara wega wiciria wega ona tari uto muthiri no nginya ukorwo ni uthire kanitha ucokerie Ngai ngatho tondu niwe ukuigite na uheane na inyu muraheo na inyu muraheo inyu pastors inyu a priest kuri ma priest namba pastor na manado age moyaga indo icio maheirwo ni mundu ukona mutumia aturaga na thina muingi muno aturaga atengeragio ni kanju akiendia marigo maci agoka akahotha nawe ugacitwara mba ona we murume koguo ri ona gutwika benevolent ona gutwika charitable ona kuhe Ngai ni wega na ni guturo mwega ni gukinyia miaka ona ni njokagiria Ngai ngatho tondu uguo turaria ri ndambiririe kwaria more than 70 years ago yona ndathia kundu gwetagwo riri Voice of Kenya ano ndaragia haya nä kå na irio iria må ndå angä rä a nä getha ahote gå ikara matukå maingä oh yes longevity foods Yes. Oicio turaria uhoro wa cio nä rä kå icio turaria uhoro wa mundurume wothe aka make sure na mutumia wothe aka make sure nä aria itumbä rä mwe rå cinä na rä mwe hwainä kana merä ndeo gå kä ra gwate nä macio hinya må ingä må no hear it from me I'm now talking authoritatively rä u ndäraria ta må scientist matumbä matirä cholesterol matumbä merä per day matirä cholesterol ma ngå kå hiku kana ätarä hiku ona ĩrĩa hiku na ĩrĩa ĩtarĩ hiku rĩ ũngĩona ĩrĩa hiku ĩrĩa ya njamba rĩ ũngĩona ma njamba nĩguo me mega mũno merĩ per day ũngĩrwo atĩ mũndũ aimaga thundo nĩ ũndũ wa proteins kũkũ na proteins nyingĩ aca ĩka ũguo ĩ reke tũthondeke hormone icio ithũkirio nĩ protein wambĩte kũrĩa protein number 2 mboco tu cia kawaida uguo twarugagĩrwo tene number 3 matunda especially fully colored fruits hari gitumi kiria giatumaga Ngai aheane riri matunda mamwe ni ma yellow mamwe ni ma pink mamwe ni ma na nigugite kindu ta kipapai nigugite kindu ta iembe matunda matukanio ri ndimo njungwa matukanio kaba kuri-inĩ rĩ metagwo salad nĩ ũkuona mũndũ atiganĩirie agathi kũrĩa chips na mbeca iria ararĩa chips rĩ no ahote gũthiĩ harĩa athondekerwo ka fruit salad kamũkebe rĩa fruit salad andũ aitũ mũthenya barigiciri make sure nĩ warĩa ka fruit salad ka matunda matanyihĩire 7 matunda na mĩri ndĩramini kĩ indo ta icio tũkugaga beetroot ngwacĩ karia ona ngwacĩ ithuĩ twagĩkaragia ngwacĩ kana ĩgatherũkio rũcinĩ ũkamĩrĩa na cai na cai wagithio cukari nĩ ũthũkagia mwĩrĩ cukari nĩ ũrathũkia mwĩrĩ mũno gũtakĩ mũndũ atakĩnyua cai atarĩ na gacukari rĩu rĩ wahiana ta God bless his soul aretagwo Ngani ahiana ta andũ ngoraga ha Ngani mũkawa wĩ hau twetaga tene wa Njobu andũ mekwĩka mũndũ agũraga cai wa ciringi 10 acoka ekĩra tũciko tũtatũ twa cukari we hiyo ni kifo na igikura ikiandahi tigai kuria cukari muingi apana wachana kayo mutangiria matunda macio ma sweet good tukirekereria we are almost calling it a day tuyuria atiri kairathira na ruga tia we nawe in your practice ta ndagitari ri ni maundu mari kuonaga hey we make a mistake that we need to change turafatara gucenjia we make several mistakes because uri othomaga cukuru ri ndo applyaga uria wikaga wi public ni tigwe wikaga wi gwaku uramaheka example kega muno ngugo wa Karanja MC uramera atiriri mutumia ni oe nginya ng'ombe yake ina irenda na wende yui yagiaga ihu na ndamenye na ihu acoka kumenya mĩeri 3 ĩmĩthiru ona ũmwe nĩ marendire kũhĩtanĩria gwakwa
tondu muthuri arauga we ni uhenagia ihu riri ti riakwa utakinjirire na mieri ni thirire 3 wimenye mwiri ni atumia ingi muno matahotaga kwirora ciiga ciao kwirora ona nyondo acokaga kumenya ena cancer ya nyondo njeru stage 4 tondu nderoraga nyondo wagirwo ni kwirora nyondo no uthomithie muthuri waku no ngithie ona riu thiko ici tondu twi na thimu ri ona ngithie thimu-ini uge stages cia kwirora nyondo kana breast examination at home ni uguthomithio ona andu ni mathomithia ona ni thia ngithomithanagia mutumia akagea riri mutumia akagea na discharge ituraga mugiaga yumaga na guku ndathondekaga imwe gathie nginya kagea turonda twa na hĩndĩ no amirorera na no aru ni moke macere ndagĩtarĩ ndĩna ndagĩka ĩmwe tu na nĩyo nĩwe ngwenda gũkũhe uge ũhoro ĩyo ndatigaria ndagĩka ĩmwe niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Nyathi Kibe Ignatius Kibe na ngoragwo Thika handũ hetagwo Studview Building mũkĩra ũrĩa wa bara rĩ nĩ stage ya matatũ ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Makongo haha mbere yakwa rĩ nĩ kĩharo gĩa Thika gĩa stadium haha mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ harĩa hetagwo tene hetagwo rĩrĩ December Hotel na no hakuhĩ mũno na stage ĩrĩa nene mũno ya Thika. Namba cia thimũ tũrĩkĩrĩrie namba cia thimũ nĩ 0722 nĩ ndamuona 0722 534444 534444 na ndakũthaitha mũno ndũkahũrĩre thimũ rĩrĩa oya thimũ rĩ nyandĩkĩra ka SMS nigetha twambĩrĩrie ka discussion kĩega ka SMS. Thank you daktari. Asante sana. Nĩtũcokia ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na mũndũ ũbataire kũgĩa kana na ndaragĩa nĩoke tuonane. Thank you very much. Na ti akũhe mbegũ nĩ agũtarĩrie ũrĩa gũgĩthiana nawe. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twana hamwe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rino Ũgima tina wega tiguo na wega tikagiria tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai akũrathime. Thank you so much daktari. Thank you very much. Thank you so much asante. Thank you. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.